Gĩthĩ-inĩ gĩa kahua gĩa kĩama wadi ya kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo minista wa ũrĩmi Peter Munya atabanĩirie mũcemanio wake wa mũico na arĩmi a kahua kũngania mawoni mao. Na ota icigo icio ingĩ ciothe ithathatũ cia ũmbunge kũrĩa Munya akoretwo agĩcemania na arĩmi, mathĩna makuo no ta ma gũkũ Gatanga, arĩmi magĩtarĩria mwihoko wao na thirikari ya President Uhuru Kenyatta wa kwarahũra ũrĩmi ũyũ. President amesema tuchukue pesa za serikali tusaidie kufufua kilimo ya kahawa, kwa sababu wakulima wa kahawa pia wamesaidia economy ya Kenya miaka mingi, si ndio? Lakini wakapata changamoto kutoka 1988 kwenda mbele, kahawa ikaporomoka. Mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ na seneta Irũngũ Kang'ata nĩ amwe a atongoria arĩa makoretwo makiumagaria minista Munya, makiuga magakorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wahĩtũkio wa kinya mbunge. Nĩcio ũguo ũrarũi na kateri cia cai na ũgĩtũtũma mbunge na tũrahĩtũkia bili ya cai ĩno twĩ tayari kũhĩtũkia, na ti yoke nĩ rũciũ, yoke rũciũ tũhĩtũkie, kana tiguo arĩmi? Koguo ndĩcio reforms ici cingĩhĩtũka nĩ cigũteithia mũrĩmi, na inyuĩ arĩmi nĩ ndamũhe assurance as the chief whip wa senate ndĩgĩtĩ-inĩ gĩkĩ ngamobilize senators mahĩtũkie watho ũyũ na mũthenya ũmwe, mũthenya ũcio watho ũcio ũgoka kũu witũ. Arĩmi nĩ magĩte na mweke wa gũthomithio maũndũ matiganĩte marĩa mendekithĩtio watho-inĩ ũcio, kũrĩa othe metĩkanĩirie atĩ mawatho macio nĩ mega na matuangwo watho nĩguo mateithĩke. Ithuĩ ta arĩmi kĩrĩa tũngĩkũria kana tũkene ndiro mbere mbia cio rĩ, twambe tũreherwo arĩmi nĩgetha ona gĩcoka gũka tũbũtĩre rĩ, tũrabũtĩra kĩndũ tũreka atĩa tũramenya icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.